rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ arĩa mebara magĩũka mwathani tũrathimanĩrie hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhona twacokia ngatho amen rũgama na magũrũ maku tũgĩthiĩ gũthathaiya Ngai Hallelujah.
gatagata-inĩ gaitũ Ngai. Nĩ wagĩrĩire Jehova, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire gũtĩo Mwathani. Ona tũgĩthiĩ gũkũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũroiga nĩ wagĩrĩire Ngai. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Geithia andũ arĩa atatũ mere, karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Amen, amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu. Ngĩringũka maitho, ũtugi wa magegania ngwĩre honokirie rĩrĩa ndarĩ na niĩ ngĩringũka maitho, nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie mogwati-inĩ maingĩ mũno, ona mo magerio no ũtugi ũcio wiki ngwĩra nĩũkanginyia gwaku. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo
tũtũire twĩrĩgagĩrĩra tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Chezea Bwana asubuhi ya leo, anastahili. Onyite na guoko ikanage nawe, ikuĩire mũtĩ wakwa
cenjagia na mathaa na mahinda Jehova Ngai nikio tukwendete rucini rwa umuthi ritwa riaku rirotugira makiria Mwathani ritwa riaku ruraneneha makiria Jehova Ngai twakunenehia na twakwambararia rucini rwa umuthi twagukumia na twagutugiria rucini rwa umuthi gutire na gutire wa kuhananio nawe murothi wa Juda gutire na gutire wa kuringithanio nawe murothi wa Juda wene waira umuthi rucio tene na tene Jehova Ngai aratano magaruruke andu aitu no magaruruke Mwathani nawe kona ndore hingo ugacenjia Jehova Ngai nikio tukunengerete miturire itu Mwathani nikio tukunengerete ngoro citu Mwathani nikio tuigite mwihoko witu na kuri we Mwathani gutire wa kuhananio nawe rucini rwa umuthi gutire wa kuringithanio nawe Jehova Ngai rucini rwa umuthi gikeno gitu kiumaga na kuri we Mwathani rucini rwa umuthi mwihoko witu umaga na kuri we Mwathani gutira makania andu aguku thi marauga atia Mwathani gutira makania ire macinenehete igakinya ha Mwathani gutira makania maundu maturitoheite magatwa igakinya hake Mwathani wendo cenjagia ore Jehova Ngai wendo cenjagia ore Mwathani tunakukimbilia tusihaibike milele daima Mfalme kanisa lako twalitoa kwako lisihaibike milele daima Bwana wachungaji twawatoa kwako wasihaibike milele daima Mfalme wewe ndiye baba taifa Bwana wewe ndiye msingi wetu Bwana wewe ndiye kimbilio letu Mfalme niwagereire murothi wa Juda niwagereire murothi wa Juda niwagereire Jehova Ngai wendo cenjagia na mathaa Mwathani wendo cenjagio na atongoria itu magicenjia Mwathani wendo cenjagio na andu agukuthe magicenjia Mwathani twakukimbilia tusihaibike milele daima Mfalme wenewe kiambĩrĩria gĩa kanitha Mwathani wenewe kĩrĩkĩro gĩa kanitha Mwathani hatutahaibika milele Mfalme maana maisha yetu yako kwako Bwana hakuna mwingine kama wewe Mfalme wenewe ihiga rĩa tene Mwathani wenewe ihiga rĩa tene Jehova Ngai wenewe ihiga rĩrĩa koine Mwathani hatutahaibika milele daima Mfalme wakutumaini yao ni kama mlima Zayuni Bwana ambao hautatingizika milele daima Mfalme unastahili kuabudiwa Mfalme unastahili kuinuliwa milele Mfalme hakuna mwingine kama wewe Bwana sisi wana wako tumekusanyika mbele zako Bwana Mwokozi sisi wana wako tumekusanyika mbele zako Bwana
Baba, utukuzwe na uinuliwe katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. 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 Let us celebrate God. Tuhurere ni todo ni mwehokeku na ni mwega. Kahinda gaka ni nguhingura kuhengera andu eri ni nguhengera Reverend Day okia tugeithie